Mũmbunge wa kaunti ya Baringo Florence Jematia na wa Baringo ya Rugongo Joseph Mekilap mararĩ mũthabara-inĩ wa maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune magĩthiĩ kambĩ-inĩ itiganĩte kũhe arĩa metharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao irio. Thabarĩ-inĩ ĩno, aici a mahiũ nĩho marageririe gũthararia mĩhang'o ĩno thutha wa kũrathũkĩria mũthabara ũyũ rithathi, ũndũ ũrĩa ũratũmire methe maabitha a borithi a kũmaumagaria. You would feel the tension, the tension from the bush, and it was not long before we started hearing the gunshots. I think we had almost 4 gunshots. I mean, these are people shooting at us. Na ni partners ambaye hata ni watu hawajawahi kuona bunduki siku nyingine, hata tukaona bandits kwa njia. Na wengine tulipitia marisasi tukikucha hapa. So kuambia serikali tukase nati. Ambunge ya marauga nĩ ũndũ wĩkĩha kuona aikari a Baringo no marathiĩ na mbere na kwagagio nĩ aici a mahiũ, tharĩkĩra cio igĩtũma andũ matanyihiire 10,000 gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao. Over 10,000 people who have been displaced, spread in 2,400 households in Baringo North, in the ward of Saimosoe and the ward of Partabwa, where we are at the moment. Marauga thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũhũrana na aici a mahiũ, arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ maronekana ta hinya wao wongererekeire. But it is actually becoming a bigger problem for these people to survive in their own government. Your Excellency the President, I want you to take time. It is not easy, yes, but I want you to take time and understand that the bandits are gaining more resolve and strength every day. Andũ 15 nĩo marĩkĩtie kũragwo kuma mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.